Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no ya Inoro Rucine. Ni twakorwo twamuramura magatheti tuna Njoroge wa Githinji ta uria mandikitwo gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard. Njoroge wa Githinji ukongania muno tukimuramura magatheti rucio ni horo guthira. Reke twigire thiini wa umemerekia murihire. Na turari uhoro wa wigithia na thiini wa studio twina Fred Kahura, the one and the only one, kumagwa kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Mwiroreri ugikorwo na kiuria kana mawoni ne cioke na baito SMS wakangetheda meshejetie ona message ro producer dare na hinya wako meshenjia ne 22488 na mundu wineno ya kawaru macho tatu ta dagitari Kamau Net Bishop Mwaiwe kore Roisambu na Kenyomo wa Gicuguma no umihuthire ugikona kiuria ugienda kuria kegie wigithia. Fred Kahura Managing Director, Golden Dreams Land and Properties Limited. Good morning, my brother. Good morning to you too, my brother. Good to see you. Thank you very much. Yes. Udhini ule wagetaria no. Karibu sana. Ukoleto watia. Nidi na uru mwathani ajigite wega akaheriri wake na thayo wake na ngamenyera indo iria akoragwo ahete ta nderu Nesimenyera ile icio ni ironeka uguo na ni wega karibu sana Turabu no simurata waku ri tugire ati maguta ma Haruni matingitikire mutu-ine wake no menye marike guitika ri uyamba akori horo igi ngwataniro na wiguano ati ni undu mwega ati andu nyume maiguanite no ta maguta maitirirwo mutu-ine wa Haruni makanyuruka nginya ndemu ciao ni horo mwega ati oyu ndendo thongithie thimu no yaku we andu nyumba mo maiguanite andu nyumba mo maiguanite ni hari kirathimo kine no kirathimo kugia kutero nderu-ine na ni twamenya thiri oyu ngigiciga we yes karibu sana muthenya oyu wa umuthi asante muthenya uria wakora gatheti ciothe irari uhoro wa kuria America uhotani wa President Donald Trump na njira nguhi na ndagika no mwende gutarwo ri maoni maku ni mariko weta muigithia weta investor weta Mukenya tatwire woni waku wa uhotani uyu kana ukurathire America wabere kamo nie ndeta Fred Kahura ndeta muigithia ona ndirokona mugambo kuri ona roreri ona bururi uyu witu na mugambo ne ngai uheanaga njugi atiriri ati ndimukenu ni undu wa comeback comeback ya Donald Trump ariwe riu mutongoria wa kore mono America na gitumi kiu ndina itumi igiretu igiha number 1 uria Donald Trump ne investor no menyewe Timothy mukiaririria biashara asa we urietikitie ni wekerea ukona nini wewe tuwekerea riu horo wekire oroya njwekire ndiroya yes no menyewe nitarure tugatiriri mugunda ingirira tukunengera taitu number 2 no ndo ukorwo akigitira jiarwa citu horo igi abortion no horo igi horo mwe ni mundu uri horo igi ukristiano karorumitie na ti mundu wa gwitua no ni kuri andu mathia na Biblia muico wa horo ugakora ni omereka mathangani utuku ni mundu uri korwo rumitie na kiama kire kirathana ri ndu makoro marumitie horo wigi odini muno kana ogai muno na mwekirire muno na magetikie ngai muno na reke ngwire thini wa ginya kambeni ni kuri andu agwitua wetua mundu ni moderator mundu agwitua thengio muno no wacokia kiuria kiwega ngondo kuigwa tuwoni waku Fred Kahura ukoni maundu ma maragithire na mbere kura bururi wa America na uhotani wa President Donald Trump na kiuria kiudegwa wacokia wega muno na uririkane Donald Trump no muri real estate no mundu wa ngundu kainywe na no wacokia wega gite kiu wikareire kiana ikarirwo ni andu aingi na magakwo ni giti kiu na angi make yakura na kio oguo mucokerie wa kiuria kiu ndakuria ni mucokerie ungituma Kahura ukthie kinya ringi nene muno muturire-ini giti kiu ira kiria ikarirwo ni governor iyo gikarirwo no governor iyo ringi gikarirwo ni mumbunge kiana ikarirwo ni senator kiana ikarirwo ni Riggy himself getekiriko yiki ogwo getekiru getikaragirwo ni andu ogwo mundu mugi ndari mihere ohoro tereke twabe tuthi mugunda
nigetha twibage mna rucio na ni ure jikaranĩtie nake nĩ governor 048 kindu itakoragwo no kigina wabici ndire budget guciara makofofanagia horo ikigera kiu ni masenjeru wabici ya 048 ndekoragwo kindu no ni office ire euge munene wa kumake guthondeka tondu andu acio othe wathondeka wari horo wao ri mathondekeirwo ha hau gete-inĩ kĩu rĩu mwaka watigia thikũ nini mũno ũthiri ũyũ twĩ mweri mũgwanja mweri wa 11 na njĩra nguhĩ no mweri ũmwe tu wa December he mũndũ watuĩte itua kwĩ January akiuga niĩ mwaka ũyũ wa 2024 nĩ ngũgũra kĩea mwaka ũyũ ũgĩthira nĩ ũkorwo ngĩkombora no mũndũ ũyũ nĩ akoretwo na guoya wĩho na nindakondera Njoroge nĩngũkũria kĩũria gĩkĩ na mwaka watigia thikũ 53 ũguo ũthire mũndũ ũyũ tũngĩmũruta atĩa guoya ũyũ akoretwo naguo na mathangani akoretwo namo na gũtĩra tĩria nĩngwĩka ngagũra akaaga thengi mũno Kamau wa Kang'ethe nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu no gũkũhoya tu wambe ũnjĩtĩkĩrie ngeithie mwĩroreri o hamwe na mũigithia na hamwe ngĩcokairia ngatho aigithia othe Kamau wa Kang'ethe arĩa manyitanĩire hamwe na ithuĩ magoka makamenyana na ithuĩ na nginya mwaka ũgĩthira makiuga atĩ nĩ tũkwambĩrĩria thabarĩ na nginya ũmũthĩ nĩ metĩkĩtie gũkorwo magĩũka thĩinĩ wa wabici itũ njuge kũrĩa wabici itũ ĩkorwo kũrĩa mwena wa Ruiru twĩtagwo Golden Dreams Land and Properties Limited tukorwo Ruiru Town BD House gorofa ya gatatũ na ndĩmũcokerie ngatho inyuothe harĩa hothe mũrĩ na njĩre kũrĩ mũndũ watuona arĩ rita rĩake rĩa mbere mũno Kamau wa Kang'ethe tondũ ndingĩenda ndĩtue atĩ andũ othe nĩ manjũĩ njĩtagwo Fred Kahũra na niĩ wĩra wakwa nĩ gũkorwo ngĩtongoria kambuni ĩna wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa gũkorwo andũ twamanengera mĩgũnda nao makorwo makĩhota kũramata tondũ Kamau wa Kang'ethe ũhoro ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra tũkorwo kũringa wega rĩ ũhoro wĩgiĩ kũigithia rĩ nĩ process yambagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo guoya na guoya nĩ mwega nĩ kũrĩ guoya mwega na nĩ kũrĩ guoya mũru no njĩre atĩrĩrĩ mũrori wĩ harĩa uria watuire itua rĩa kwenda gũkorwo akĩigithia ndĩmwĩra atĩrĩ tũkorwo tuna project tiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ngomba kũhe na catalog nĩgetha ndĩmũhe namba tũcoke twarĩrie ũyũ na njĩra nyandandũku tũmũtare tũmwĩre ũrĩa angĩhota kũnina guoya ũcio na thĩinĩ wa gũkorwo akĩhota kũnina guoya ũcio rĩ ahote kwambĩrĩria tondũ once you overcome fear you become a general atĩ wahota kũhũrana na kĩndũ gĩtagwo guoya rĩ no menye no guoya na maũndũ mangĩ mandĩkĩirwo handũ andũ arĩa me guoya na kĩ nĩ makahingĩrĩrio nja ona Ngai ndendete kĩguoya rĩ ona andũ arĩa manathiĩ mbara-inĩ rĩ ũmenye nginya rĩrĩa Ngai acagũranaga rĩ nĩ ameraga atĩrĩrĩ abothi na andũ aya we nĩwe metĩkĩti no ngwenda make kageranio kahũthũ mũno nĩ mathiĩ manyue maĩ arĩa mekũnyua maĩ ũũ rĩ nja arĩa mekũnyua maĩ ũũ rĩ umenye acio nĩo metagwo njamba koguo Ngai nĩ athũire iguoya tondũ nginya iguoya citirĩ ciatongoria bũrũri iguoya citirĩ cianengerwo mĩthĩgi kana mũthĩgi iguoya Kamau wa Kang'ethe matirĩ matongoria nginya rũrĩrĩ na guoya mũingĩ ũtũragio kĩa mũciĩ naguo guoya rĩ ũtũragio kĩa mũciĩ Kamau nĩ harĩ ũtiganu wa ũkĩa na thĩna ũmenye ũkĩa rĩ umanagie na kĩndũ gĩgũtwo fia kana kĩndũ gĩgũtwo guoya no njĩtĩkĩria tu na thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe tu rĩ njĩre atĩrĩ mũrori atĩ tũkorwo twĩna project ciganĩte na atĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki no tũkorwo tũtigĩtie kĩndũ tondũ kũrĩ mũndũ uga atĩrĩrĩ Kahũra mũkoretwo mwĩna project ya kuma ciringi 400 kaĩ mũtakorwo na project ni no nyende kũigithia hamwe na inyuĩ no rĩrĩ gũtina project atĩ ĩna tũbeca tũnini ndĩmere atĩrĩrĩ he handũ tũkorwo tũtigĩtie cia cigana ona cia ta 10 ũguo andũ 10 kuma 180 nginya 250 othe aiko na 180 nginya 250 rĩ hũra namba ĩno ya thimũ ya 0718 004455 0718 004455 na icio cikũre mwena wa matu handũ Kamau tũgĩti broti 2 broti 3 broti 2 broti 3 nĩ ũndũ wa Kamau wa Kang'ethe tondũ andũ matirĩ na thĩna ma kũigithia nao andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia andũ mũndũ nĩ hĩndĩ arakorirwo na saving plan na umenye nĩ hĩndĩ andũ maraheo bonus nĩ hĩndĩ andũ maranengerwo tũbeca twao twa kũhinga mwaka nĩ hĩndĩ andũ maraheo dividend ciao nĩ hĩndĩ maranengererio tũindo twao manaigithia handũ rĩ koguo andũ aya rĩ makorwo atĩ mũndũ na 200 no kambuni ya Golden Dream rĩ akorwo atĩ nĩ mũhingĩrĩirie kanya tondũ broti iria tũrendia rĩ nĩ cia ciringi kuma 200 ndĩmere atĩrĩrĩ mũrango ũcio kana broti icio kana kiu nakio tũrĩ nakio koguo rĩ we wenda kũigithia hamwe na ithuĩ o ikinya rĩrĩ hũra namba ya thimũ ya 0718 004455 na nĩ ũkorwo thĩinĩ wa project icio ndũngĩagĩrwo ga front kamwe kana to front twĩ no ti nyingĩ ũguo rĩ ũkana kĩrĩa wĩna kĩo ũkana kĩrĩa wĩna kĩo
wamba waigirira ri ni tukwaria bas aiko ni broti no agiri 250 ri na we na agiri 150 ukana cio ni tugubanga na turikanire uria ici iguru ri ukurekia ningi no kuratirire mundu ina agiri 150 na hero tuna broti ya agiri 180 no na tikia agiri 30 tu na ndenda kurihera kahinda inene arenda turikanie kuratire you are welcome uka reka tucire ukatwaranirie na kambuni ya Golden Dream ikoragwo hingurite mirango mahindini mari mothe we ni utahurite thimu ya 0718004455 undu uria kamwe akorokejo ni atirire mundu twathire kamwe tukiambiria mwaka na tukihinga mwaka tukiuhinga kanitha-ini na tukiuhingura kanitha-ini na ndaigwa wa gwetare magara njira ka uruta Bishop Mwene akoragwo na kesha nene muno muno ya gukora atiriri ati Ngai ni twagucokeria ngatho ni undu wa gututwarithia na gututirithia mwaka ucio na riu ni tukwenda kuhingura mwaka ungi na ma nimo matanya maitu kamau gutire mundu tatanyaga rucio like now ateti othe maratanya 2027 Chorego na mabi gufanga twekira tondu ground ni kororo no gutucokia kure ground ndo maundu maria turekire ni mabi kuratire he ikube ki undu kire turekire kihota gwa affect a politics itu kana mahindini maito mathutha na kegura kama waka ngitheri andu ni mafatai kuraga rucio andu mafatara ono gibanga ri roraga uguo reka ri roraga atiriri mugatigwo nao no hero iboro mugatigwo nao mugati gona uriria kanitha kainuka riria andu othe tukamafuta wira 2026 mugati gona kure wahitirie no gakora ucio orumaga ucio wageire kiene ucio no mugati gona ake ucio wanyururirie na keke ugatire ndagutigira tu Ngai tonda na hinya ungi we ni akohire wathani no ida ya kinya tiga kundoraga cira kau tondu ru andora u hana thamaki mai-ini yatiriri ni wekaga ni kugweta Bishop Mwai he undu ndeciria kanitha ndu ni ria cirika ingi na amithemba itiganite kanitha ingi kwariria ni undu wa cirika ayo mucirika umwe eri atatwana hihi makoretwo magikara maica mahinyiririku magure broti no mahe na ka discount uguo reke kanitha no yenderere andu ayo 5-10 maceto kundu reke ngwira undu mwe wa magena wikaro wa ahunjia tondu mahunjagia prosperity mahunjagia muhoko mundu egire kindu na mundu aume thina-ini wa kuria aumite iruka cia kwao thina wako na maundu matiganite na wigiririkia umwe wa kanitha ni gutigira ati andu acio ni maceto tu hamwe koguo no njaririe Bishop Mwai ni ogejitare I'm just a phone call away and ari namba yako andu ari atatwana ari magena kafuroti no ona at least makahiga mwaka ri makuga atiri nani ndathire kanitha ucio ngionanio na Fred Kahura ngiona Golden Dream ko Bishop Mwai na Bishop ari angi Bishop Thakana ni arataku no majagari matirikina namba ya governor no ndu mwenjwe wa Bishop Mwai ni atiriri ni akwa muharine wa mbere biu kuhurana na thina no na kwenda kuona andu magitherema andu makigacira ugicenjia uturo waku na to thina ukia ndakura kamwe kagithe ni kuri utiganu wa ukia na thina ukia ri ni guoya undu umwe wa mutungatiri itemi riake ni kweheria guoya thiini wa andu kumera atiriri ati ona kwarituha no turi tofora ona gwathia atia no turi kinyanira koguo njugi atiriri ati ni itemi riega muno kanitha ciama makoro makiaraniria hamwe na ithue tuko tukimacerera na kamwe wakang'etheri tuguka na no wega tondu no meginya muthenya ucio ona nitukuhotha koguo arafu ru maundu maya kwa joraria tha ici riu ingirete raini ihodiro oire ndirorire raini ya ku fight poverty riu raini ni ogufuata ya kuhurana na okia riu mundu gwitwo kahura indo ici wanjira cie matu na malindi twajia na cia malindi kana matu ni kugutukuhiriria muno na gutwika gutire kuraya koindo na gutabe tuthie gukukomeire guoya wa ng'ondu kuria gugwitwo matu farafaraine ya kuma Kivandini guthie Masinga gukomeire rami gukomera
Kaima mugunda ucio ti mwega. Mugunda muthaka. Kamau gukomera. Taguya wa ng'ondu. Taguya wa ng'ondu. No ranjira ati naguo wagirite ta mutingo ne mutingo kana gicuthe kia barathi. Kia barathi, ni barathi iria cikuaga athamaki. Na bei ni karibu na bure. Bei ni karibu na bure. Yes. Kamau akang'ethe ndagika 45 okuwetwo na gacomo senior na ndagika na kana ithaa rimwe okuwetwo ni abunuasi tondu abunuasi ndenda guthie kiria ga mbembe na igwa ukaigira thini wa mucii munene wa matu Kamau no wa matu nikuo guko twakinya na tutwaranaga bure ikire kihingo turamire tukwake kihingo nikio kiu Kamau undu wa mwanya we rami ucio mugunda mwiroreri ni urona rami na mugunda uria mugunda ukomeire rami na tikarami kanini ni rami nene rami Kamau akang'ethe opposite ri tiga wona mwako rora tiga opposite Kamau one mundu uraka thinie giki ni kiega kia nguku giki one mundu uraka already investor Kamau uragurire na ithui aragura 350 cash na kune kweka na nguku muno nguku nguruwe na Kamau guku ni gwita gukomera ndikiuria ndu ituri faraginya ni njore mikururo iyo Kamau ndora opposite turamera he mwako rako uyu riu kwi mai ini we thitima neighbors taronjira mundu uraka thukuru ri ithe gutina ciana iyo thukuru iyo ni academy nene muno na ndakwathina ruti tigore tugaga ati andu magoka already mundu uragurire hamwe na ithui 2 weeks ago aratwirorire haha aroka araigirira aruga nini ngoro kwa berita ici araka kia nguku araigirira bia cigana 350 sai kia kigana atia 50 by 100 hiyo ni bei karibu na bure imagine nitakuheo inclusive of title deed kuma dakika 45 kuma thika kia 350 yes 50 by 100 kundu gwika maundu macio areka kwakirita kuheo ajira 350 inclusive of title deed omenye arega te negoro kwambiriria turamura atiri na agiuke Kamau nguro ndu umwe na nguro ndu wa mwanya twira kahura na nyabe he murori na beno ya thimu ya 0718004455 ni ngoda athi eyonere you see ithu ni twarikia witu ni twamune mbica go and verify ati twakura he mundu uraka thini riu we ni wigiririki waku ni twikirite gate na tukamirekia egoria ri mugunda uyu ku thini ni muthime kwina itoka ni guonio haku ne kuma haria nginya haria na Kamau akang'etheke ngwire aiko kwi maundu maria ha thini wa bururi uyu turi na thini wa njiaro ici turi nacio ni kindu gitagwo itoka tondu generation ni turarera ndio ihoro igie mihaka na ke ngwire undu fani mihaka ambirio ni Ngai na reke twambe turekerie mundu waguo ndimwira atiriri mundu uri uheanaga hinya wa guthondeka indo ni Ngai reke ngwire ndu Kamau akang'ethe na ndu utwangaga andu God doesn't give you wisdom to make wealth. Ngai ndakuheaga ugi ugatonge God gives you power to make wealth. Ngai akuheaga hinya wa guthondeka indo beca ugethe indo ugethe utonga na ni mandiko maroiga uguo thini wa gucokerithia maathani inyanya kuma muhari wa 17 nginya 18 ta cokera nigetha riri murata wakwo gwitwo Jack wa Forward Sacco na Wambugu wa Kanoru Maigwi ati Ngai ndakuheaga ugi wa guthondeka indo akuheaga Ngai akuheaga hinya wa guthondeka na kuramata indo icio Ngai akuhe na mugunda ni indo broti ni indo tuhamwe Kamau akang'ethe na ndamakuotira mandiko ma Ngai nigetha mathie methomere gucokerithia maathani inyanya 17 nginya 18 ni njaga it is God who gives power to make wealth ni Ngai uheanaga hinya wa guthondeka koguo Ngai aturokeria mihomu agacoka agatwe hinya koguo umenye umuthi God has given us an equal opportunity ta imagine Kamau twi hamwe atuete mieke meigananu na gukorwo ati Ngai ni akuhe mihumu ri mihumu yo ni power twi hamwe arike gutwe power koguo atwira ru thiei mukamathe na muinukie kindu koguo kiria atorokeirie uri uhinguririe tumaithio guo wona ticicio hakiri cia menya nicio kirire arikia warikia kumenya we muoyo ri Ngai opportunity ria kuhe ni guthondeka indo uguo yo ni power ya Ngai yo ni power ya Ngai no ndu wa mwanya Kamau akang'ethe yarokerio mundu mukia mundu mutheni na gitonga mundu mukia ni uria umenye ena guaya na already ni mukamate meciria
ati meciria make nĩ manyite ati atirire we ndangĩhota atũraga eriraga atũra blamaga nĩ andũ metagwo brainers kana andũ matũmaga mabrainaga mablamaga arĩa angĩ na maũndũ ati tigane riu we tigana tigane ngai nĩ akũrokeria mĩhũmũ tigana nake rũthira andũ arĩa tũrĩgire wĩtheme rĩu tigana rĩu tuongerera tũrĩgire wĩtheme mũndũ mwĩ wĩtheme mũndũ wa wĩiru na wĩtheme rĩu tigane na wĩtheme ona nguwa nguwa tĩri yes na wĩtheme nginya ũcio aya rĩu kũu nĩ mũndũ ũngĩ wa ritho ndĩrĩ kwĩhora wa mũndũ wa ritho rĩu matu 50 by 100 ngiri magana matatũ ma 50 ingĩũka wabici ũmũthĩ ũyũ nĩ mũkũndwara free tutigũkũrĩhio naki 0718 00 44 uga nĩ ngwenda gũthiĩ maitũ wĩ hau inyuĩ muona gĩkundi inyuĩ kwanyu kanitha-inĩ mwĩharĩri muga nĩ mũkaigithia inyuĩ wetĩrĩ tũthendi twaku we ugaga inyuĩ mweranĩria atĩrĩ reke tũige tũbeca tũtũ rĩ he handũ tũgathiĩ kũigithia rĩ inyuĩ mwena kĩama rĩ mũtiũke rĩ ihinda kĩrĩo rĩrĩ namba ya thimũ 0718 00 44 nĩ tũharũrũke Malindi tukaruka Malindi na nitukuonio video hiyo ya Malindi kabisa kwenyewe Malindi tosija sasa bei karibu na bure ndio hiyo ingine sasa wege kama wakang'ethe Malindi tuthia na ndege rũrũ ya andũ acio ni ndege moja kwa moja tugathi na ndege na kubuka guthiaga ate hihi ukabuka na ngiri 50 tu only 50,000 only aya kubuka nĩ ndio acio nĩ twakinya acio nĩ aigithia tukamathondekera breakfast kuguria umenye kwaje nĩ wega tondũ umenye kuria mararĩra handũ mwembe-inĩ na hena ga swimming pool iembe no kũgwarĩra gwa kuma igũrũ na mete season-inĩ ya maembe yacoba kuma igũrũ ũkona iganda cia cumbĩ ta Ken Salt, Malindi Salt, Key Salt no komeire we ũrathiĩ ũthiĩte barabara-inĩ ya Malindi Marereni Lamu Highway barabara ĩrĩa ĩkũndwo carriage from port to port imagine kama wakang'ethe ũtanakinya Marereni rĩu nĩ taũni ĩyo mwenene mũno nĩ port ĩrĩkũ port ya Mombasa nginya Lamu akiranyithania port to port fara ĩyo aya mũgũnda wĩ gatagatĩ ga port igĩrĩ yes port to port imagine umenye rĩu koguo ndĩrenda andũ marore na ritho rĩa rũciũ nĩguo twĩ hamwe mone atĩrĩrĩ angĩkorwo gũkũ nĩkuo ngerori ciothe na maũndũ mothe marĩa hetũkagĩra rĩ we wĩ wĩ mbere mũno wĩmbere mũno reke ngure na wĩ mũhe hinya nĩ Ngai wa gũthondeka ũtonga ũyũ atĩ mũgũnda ona ndirĩcirĩtie atĩ mũgũnda ũcio wĩ handũ hahana ũguo gatagatĩ ga poti igĩrĩ nĩ maũndũ ta marĩkũ mũndũ angĩka ho kama wakang'ethe number 1 aka kĩndũ gĩtagwo Airbnb number 2 ũrĩmi kama wakang'ethe he mũthuri arehete gũkũ wa Bariki na nĩ ngũka twĩke kĩndũ gĩtagwo castor oil na twĩke ũndũ rĩu tũronania ni njambete gucihanda ni gukira ngirire ga topic kau ngoka tucionanie riu tuonie andu uria ungirima no thoreke mbeca kamwe akang'ethe kuria no wige nguku no wige no kwanje horo igi urimi wa Bariki na murathomithania mwega muno na kande ya Murang'a wega muno mandiri ingi murathomithania uri mundu agithoreka mbeca castor oil ungikira Bariki umuthi kamwe akang'ethe horo igi ukia na thina no unina na nikia-ini kuota tabo igwe kuota 50 by 100 igire nio twitaga kuota sirigi ngirigana rimwe ya 75 ulisikia wapi Elijah Maigi ajira ni aragura aja ni araigerera ngirigana ya 75 ajira orathie nacio kuota ngima 50 by 100 ri ngirigana ri 10 na cie title inclusive title deed ready title deed ndakona 175 ndukajetie ingi gutire ati kuna director nyona riu kuna director aremera gote kuna director ni ngirithano nyona ndi akurihia we urabatara tu guikara nyumba-ini yaku kana hu office-ini kana thimu-ini yaku thini wa app ya kiria ino ya Citizen Digital uthie ndorere riu nyo gutwarikania atiriri kahura ndabuka na ngiri 50 ri twathie Malindi ri njorote kia giakwa ri ngiri 50 heudo cigikio kamwe wa mugunda kana ici ni cia guthie thabari katuke practically tuke for example wa kuota katu wa mwetao kuota Maigi Elijah Maigi ukari Elijah Maigi uka
girigana 75 woga kuota girigana 75 urabukite uraikite deposit ya shilingi 50 giri 50 tia ukureha ticket ati asa ni inclusive ya becha cia kucia munda kogo datigia 125 kinyare witoka tui hamwe kinya itoka inya cia kuota yaku jihoru igatagati ga poti igiri port to port Mombasa and Lamu port to port no menya kundu kuni kurabatara ithue turagia ruthio miroro muno ne turabatara ni kianda kiu Kamau oe abuno asinike malaka kile haha bypass siwahamisha bypass sasa ugodha pulu tuikoroga ikianda tukareme tuigi atendo wecho karari siwahamishe nini yo pulu apeleke kule yes ega kagwo kule amarindi na ni kurehe mbeca mutida muhihinyanite handu andu aingi hamwe tutike ati tuthathauke ni twadanduke na go ndimne kana kindo kibemba-ine tutiharuruke andu itu tugwetera nginyari tugutura reke ngwire kamwe kangethe nona messenger nona wabu ya protocol twambire nao tukiambiria mwaka na umenye aya ni aria manjiritiri ni ndathika ni thine ndahoya moka gukuri magithoreka time na Jamal na kadere ngidaihu makijira tiri tukina project top kiria be kadere ngidaihu Jimmy makinyitana makijira mekunyenderia guoya makiuga turathire na turahoya Ngai atuheindo ri toke tuigithia amahere ruthikiriri hari amahere aringe ko mahere nigetha marehe indo ici kwa Golden Dreams Land Properties Limited magio mundu broti ri woi wathire atia ikora kumaugira mbuto ro thuri matiguaga mbu wathire atia manje hithaga mathondeka unende manje ni meririte mwaka uthira no harona matuko and I still have their chance wanyita uko nindira kumathairira because let me gurondo mo kama itemiritu nene na itemiritu ikinyu niguthairira generation ino at least Jimmy he hindi akehera guku masejero hindi akehera guku wabu hindi akehera guku undu nduturaga tumathare oroka pere ngurega korone ndacamaniti na mundu tawe miaka 20 mithiru oima mebure ngere yakwa yothe tajira no nawe ndure mucerere tondu wina njiaro neguo na riri ni ihinda tondu na ihinda riri Ngai atwe taigwe Ngai atwe hinya ndukariganirwo ni gucokerithia mathani na ngutura ngukutagia 8-17 nginya 18 opportunity Ngai atwe so ri namba ya kambuni ni huthu muno 0718 00 4455 0718 004455 na tugathie tariki 13 Wednesday no yukite kure mono wa Malindi na tugathie na ndege na tukamacokia na ndege good aya tarika ni kurikia turarikia Fred Kahura ndeka chigire ni ciaku ciothe ithire ndayuria atiriri I'm sure ni ucamanagia na andu ngi muno maretha migunda maretha broti tiguo na andu ngi ni mokaga guku kwanyu wabici yanyu kuria Ruiru nyumba yetagwo atia BD House gorofa ya gatatu andu ngi aria maigithagia ri maugaga atia agoria migunda moigaga atia mundu retha mugunda ri augaga atia akwa kienda ki kamwe kangethe ndirari na nijemanite na aciari tatatu kimegeke muciari wa mbere ri aranjirie ko ena acre 56 acres no aranjirie atiriri ndegukorwo agicirora ndegukorwo agicirio horo wigicio aranjirie atiriri nie ndoka nyambiririe thabari ya ciana ciakwa we aranjirie we esawa tondu kwao niki tondu niekwenda kumatigira kindu kirege giake no ti kindu kirege kwao ndirona muciari muhigereru muno na aciari ndimucokerie ngatho inyue muratara mbeu njithi na inyue muramonie gacira ga kuigithia na inyue tumahingurire mirango muke twaranirie muciari wake reka mwaka ngitheremire kure mwana wa Naroko muko ena miaka 70 arokire na mwanake wake amuratirire my son this is your brother I wish he is your real brother tondu
meciria make marona rucio aya muri atiriri ko tanganyitana no uyu ko tanganyitana na kahura uka twamberi let me tell you kama waka odo wa mwanya muciari cio arekina aratigirira wa brot cigana igire kure mwana wa matu Baraka Gardens ira turende 330 igana 330 ri aramuratiriri ambiriria aramuratiriri nie ri nindiramenya wina kindu no ne goda kwambaniria nawe gukurutira obroti 100 nene uge 100 ucio tumuciari muge kama waka ngethe no ne kuria ciari manengeragwo makehutatira kana makeyoera kana makahinyagiria ciari makamera andumira na makorwo matira mateithiriria koguo drone undu wa mwanya thini wa andu are makathini wa office ri muciari uhigireire kana andu are tutungata kama waka ngethe ni andu wa mwanya muno tondu amakorwo andu andu agurarie kama waka ngethe andu anyotu andu na matoi kure mekwambiriria maingira kabune Golden Dream ri maundu mao makahona ni undu ki tondu kure tuko tugutwite thibitari ati wanagurara wanatunyona njira kama waka ngethe aya twarageria haha kama waka ngethe ti andu oro uguo aya ni aciari aya ni mbeu njithi aya ni andu kama waka ngethe managerera na nikio maturagia guoya no kuma mambiriri aria manambiri hamwe na ithure and you can test gutire kama waka ngethe mundu wanerira tutina mekena twaragio undu uyu twaragerio andu aya tumaragerio haha koguo ndimere atiriri ngatho cia mwanya koguo ni thafari wagi no korwo kiambiriria na thafari no ndiambagerio ro uguo ni matua mundu atuaga 0718 004455 iyo niyo namba area ungitunyita nayo na woe mweke uyu woe ihinda riri ukorwo kienda ukorwo ukiuga tiriri ni ngwenda gukorwo tukiambaniria hamwe nawe ni ngwenda gukorwo tukiambaniria hamwe na Golden Dream na mweke ucio neke ngure kama waka ni muhingure kuri mundu wothe mundu ri na mundu utari fata no kwaraniria toima haha tuguthi kure mwana wa matu Luga matu ne 350 kuri muguru wa cash kuri muguru wa merita turi ne ciringi 400 kuri muguru wa merita turi ne 350 koguo ri egwika atia o kathini wa office itu kuri Ruiru town na ni Ruiru ndani BD house gorofa ya gatatu thegi muno abuno cianjira kumukora kuo ni aroya broti 4 cia kuria Malindi gatagati ga port ajira ugikinya Ruiru murakinyanira nake asante sana na uri ungetakiriri namba ya thimu 0718 004455 otanaga slogan itu yakuri tondu ndingihinga thutha wa governor tondu governor ni andara kiroko gikiri kuri kwa Golden Dream tugatiri Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA asante na bei ni karibu na bure tegi muno mwiroreri twakinya hau tumana Fred Kahura MD wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwakoyo tweherere tigane njero wagethejuka mwina Beatrice Nyambura ne murutani mutuhe horo wa utungata wa ciana cina mawathe mwiroreri guku ni kwa Inoro TV na jugaga tita guku kuma guo karerera kaya faine guku gutiuma guku gutingiumwo ndingitikira radio kuma asante sana thank you